Kambuni ya Safaricom ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo ĩgĩthingithia mĩnyugĩ ya ũkinyanĩria guothe bũrũri-inĩ, rĩu ĩronekana gũthiĩ na mbere na kũgeta icoka ciayo o mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ ĩkĩanĩrĩra gũkũra kwa baida yayo na gĩcunjĩ kĩa 20% kuma ciringi birioni 26 nginyagia ciringi birioni 31.5, mbeca iria nenge igoti handũ-inĩ ha mĩeri 6 mĩhĩtũku. Our business continues to register positive returns. As you can see from the slide, service revenue in the past 6 months has grown by 7.7% to 118.2 billion shillings. Kuona makĩria ya ahũthĩri a Safaricom mirioni 21 marĩ ũtungata-inĩ wa M-Pesa, ũtungata ũyũ ũkagwetwo kũrehera kambuni ĩno ciringi birioni 35. Ũhũthĩri wa thimũ ũkarehera kambuni ĩno ciringi birioni 48, ũhũthĩri wa internet ciringi birioni 19.4, ndũmĩrĩri nguhĩ ikarehe ciringi birioni 8.8, namo motungata mangĩ makarehe ciringi birioni 3.9. We are very pleased with what we have produced. We have produced this by carefully working around with our products. Wherever possible, we have done what we can to move affordability into the hands of the consumer. Ona kũrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Bob Collymore nĩ athiĩte na mbere gũkaĩra thirikari kumana na kĩrĩa augĩte nĩ magoti ma igũrũ marĩa maracũngĩrĩria mũkenya gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka kĩmbeca. Our consumers grapple with inflation, higher taxes levied on M-Pesa, voice, SMS, mobile, and now fixed data. Our business is actually finding itself forced to maintain an increasingly delicate balance. Our role is as an agent to collect and remit, and hence, when these taxes go up, which are indirect in nature, which is excise duty and VAT, we have no option but to collect it from the consumers and pay it to the government. Kambuni ya Safaricom ĩkoretwo ĩgĩthondeka baida kwa ihinda iraya ũkĩringithanio na kambuni ingĩ cia ũtungata wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa mũhiano, ica ikuhĩ kambuni ya Telkom ĩkĩanĩrĩra kũrũgamia wĩra aruti wĩra 500 narĩ kwambatĩria umithio wayo. Ũrĩkĩrĩria wa riboti ya umithio wa kambuni ya Safaricom ũyũ karĩrĩ kambuni cia ũkinyanĩria ing'etheirwo nĩ mawatho marũrũ ma ũrogoti wa igoti. Rĩu kambuni ĩno nĩ yũrĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩregeria mawatho ma ũrogoti wa igoti na nĩgetha kũhũthĩria ngarama mũhũthĩri wa thimũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.